70% of the graveling contractors. You don't finish your work within the contract period. Ũtongoria wa ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna mũtigairĩ Simeon Nyachae ũringithanĩtio na mũtongoria watũraga na mũnyaka wa mĩeke ya ũtongoria, kuona kuma rĩrĩa aingĩrire thirikari-inĩ Nyachae ambatagĩrio ngathĩ mahinda kwa mahinda. Niĩ tũrutithanĩtie wĩra nake ndĩ civil service na ona ndĩ ũteti-inĩ, na ũmwe wa athuri arĩa niĩ ndĩrathiaga kwarĩria ngĩenda rĩngĩ kũmenya ũndũ mũna agwĩciria atĩa, tondũ nĩ mũthuri ũrarĩ na ũgĩ mũingĩ mũno wa bũrũri ũyũ. Saw a revolution in Central. Revolution. Twahandaga angorwo nĩ waru tũrahanda ũguo tũgũtukania. Ĩgĩũka farmers training centers na Central ĩgĩtongoria mũno. Wĩhokeku ũrĩa president wa mbere arĩ naguo kũrĩ Nyachae watũmire amwamũre ta mũrũgamĩrĩri wa gĩtarũ kĩa Rift Valley bũrũri wegwatĩra wĩyathi, na tondũ ma PC marĩ na hinya mũingĩ ateithĩrĩirie kũhingia wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Kenyatta matũũra-inĩ, na ona president Moi aingĩra wathani-inĩ nĩ amwambatĩirie ngathĩ na kũmũtua mwandĩki mũkaru wabici-inĩ yake. Kũrĩ policy mwarehire gũkũ na nĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ tũracokire gatiba ĩno tũrekĩrire gũkorwo tũkĩmĩrehe na njĩra ĩrĩa tũramĩrehire thĩinĩ wa gatiba ya 2010, akĩrehe this focus for rural development, na hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga mbeca ciaheanwo Turukana, mbeca ciaheanwo kũrĩa Kwale, mbeca ciaheanwo gwitũ Nyĩrĩ, ona okorwo ũrĩa mũrona gũkũ gũtiarĩ, DC akoragwo arĩ na treasury ya thirikari. Ũguo nĩ atiga wĩra wake tondũ ndagĩgwĩtũraga ta kagogo. Nĩguo ĩrĩa ĩtagwo celebration. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ atuĩka wega, nĩeka ũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũgũtũĩkaga atĩa kũririkanagwo. Atongoria a gatagatĩ ga bũrũri nĩ mamũgathĩrĩirie kumana na wĩrutĩri wake ũtungata-inĩ, na arĩ mũtongoria wa kũragĩra maitho igũta, na ona rĩmwe nĩ amokagĩrĩra mbere ya President Kenyatta na Moi. Thĩinĩ wa region ĩno itũ hĩndĩ ĩyo JM akua, bũrũri nĩ wahanire ta andũ mangĩhutĩra thirikari biũ, no nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũtongoria ta mũthuri ũgwĩtwo Nyachae nĩ ahotire kũrũgamĩrĩra na akĩhe andũ ũtongoria mwega, na bũrũri ũgĩikara wa Central Region ũnyitanĩte. Ihinda rĩrĩa atungatire ta PC wa Rift Valley nginyagia mwaka wa 1972, Kenyatta athamĩire Nyachae gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri arĩ o ta PC na agĩtungata kuma wabici-inĩ yake mwena wa Nyĩrĩ. Athukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩra kahũa na macani nĩ ciahĩmbĩrio. Cooperative ciagĩire hinya mũno na nicio ciakire bũrũri ũyũ na igĩtwaka ona macukuru marĩa mothe makĩtwo gũkũ Central makĩtwo na kahũa karĩa kahandithirio nĩ mũthuri ta ũgwĩtwo Nyachae. Hamwe na macio atũmire ikundi cia atumia inyitane na kwanjĩrĩria itatĩ cia kũnina nyũmba cia nyeki na ndoro na njĩra ya kũgũranĩra mabati, gĩko kĩrĩa gĩatũmire gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩgĩe na ũgarũrũku na riri mwerũ wa mũikarĩre. I think we need to understand that Kenyans want to see us as leaders, as serious people, honest people, people who can tell them what the truth is and they will respect you. Mĩario ya atongoria oro hamwe na mũingĩ wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ mwathanĩre wa mũtigairĩ Nyachae nĩ ũira mũiganu wa mũtongoria wetĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa ũtungata wake matũũra-inĩ, na to tu thĩinĩ wa ũtongoria ĩndĩ nginyagia kũrĩmĩra ũndũire wa Abagusi. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.